Ũcio nĩwe my preferred candidate. Ũguo nĩguo ndĩmwĩraga rĩrĩa twaikĩria, nyendaga rĩngĩ mũgoka mũgakora ũrĩa ona tũikĩirie kĩmwe mwena ũyũ ũngĩ gĩtigagwo kĩ hot. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Ndona meciria maingĩ mũno mũno maragĩthiĩ na mbere, andũ matũtũmĩire SMS, arĩa angĩ makĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya mtandao. Njamba ya wĩra. Ĩ tũgĩcokereria na tugaga maũndũ maya, ithuĩ Njenga tũtikuagwo meciria, tũkaga tũkaragania meciria gwatũrana na ithuĩ. No twende kwĩra andũ o kũrĩa mũrĩ, kana nĩ macani-inĩ, kana nĩ kahũa-inĩ, kana nĩ ndũnyũ, na nĩ tũrĩ andũ twĩtaga engineers, mechanics, mwatũrane ona inyuĩ thondekai imũrĩ cianyu, ona inyuĩ. Aranĩriai. Ona inyuĩ. Aranĩriai. Nĩ mũkaranĩria. wega kwaranĩria, nĩ wega andũ gũkorwo na ũrĩa mũraranĩria maũndũ megiĩ bũrũri, o ũrĩa mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩatũrana meciria, noguo mũndũ arohĩga na noguo ũrathiĩ ũkĩonaga kura ĩyo yaku wĩnayo, we kura ĩyo yaku wĩnayo rĩ, ĩramaanisha atĩa kura ĩyo. Na no wega gũtũmĩra mweke ũyũ, IEBC nĩ ĩkoretwo ĩkĩarũra, ĩgĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũkũgirĩtie kwĩyandĩkithia, gwatuĩka maratanya kĩndũ mirioni 5 kũiria kura, koguo twahota gũgakorwo twĩna makĩria ma 20, 22, 23 million. No hena kaũndũ kamwe tũkwendaga kwamba kũrĩkia na wakiri, tũtanacoka kũrĩ wakiri. Wakiri, kwĩna mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ maheni, nĩ maheni, tondũ deputy president akoretwo e principal assistant na nuthu ya thirikari. Maũndũ maya arerĩra andũ rĩ, agĩte narĩ mwaka na mĩeri 3 we ũgũthurwo kana kwaga gũthurwo. We nĩ ũĩ siasa cia Kenya, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwaragia one on one, tiga gĩcĩgĩ kana iharo, tondũ nyonaga mũingĩ wĩtagwo Njenga, wĩtagwo mũthĩrĩgũ, mũingĩ rĩ, mũingĩ nĩ mwago emotions ndaci, rĩngĩ mũndũ ndauma na ũndũ wa gwĩka, nĩ Sunday hwaĩ-inĩ, rĩu andũ mokaga kuona na ningĩ kuona ateti, magakena. No rĩrĩa mwaragia one on one, tondũ nĩ njũĩ we hihi nĩ mũgĩkuhanĩrĩirie either na team yake kana maũndũ macio, tondũ ũndũ wothe wĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no nginya ũkorwo ĩrĩ cabinet paper. There must be, ndũngĩruta mbia ciaku mũhuko. We have a year and 3 months. Maũndũ macio nĩ ageretie kwenda gwĩka ĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ, tondũ is the principal assistant, is the deputy president of the Republic of Kenya, mathutwo na kĩama kĩa Jubilee me hamwe, araikara wabici ya thirikari, akomaga gwa thirikari, arangagĩrwo nĩ andũ a thirikari. Kwĩna mũndũ mũgirĩtie kwambĩrĩria maũndũ macio mwaka na mĩeri 3? Thengio, Waihũra. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. No nyende gũcoka o harĩa gatũrũ ka ũhoro ga kĩndũ gĩgwĩtwo katiba itũ. Katiba itũ ĩraiga mũnene wa bũrũri, he is the principal, na thirikari nĩ yake. Deputy president nĩ mũnini wake wa kũmũheaga mataro hĩndĩ ĩrĩa abatara. Ũngĩthoma katiba wega, ũguo nĩguo yugĩte. Deputy president wĩra wake ti kũrĩkia, ti gwĩka mĩrandi, nĩ gũtara president, na president ena kĩhoto gĩa gwĩtĩkĩra kana kũrega mataro macio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ya mũgathe, mũndũ ũrĩa wĩ kĩbara-inĩ matirĩ erĩ, nĩwe wĩ wiki, na nĩ anyitĩte kĩbara na nĩ athiĩ na mbere. Njoke hihi gũcoke hihi thutha hanini, tondũ mũnake mũrata wakwa wĩtagwo Njega nĩarĩte mũno history. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ arĩ deputy kana vice president wa mũgathe Moi mĩaka hakuhĩ 15. No nĩ No maũndũ makĩhĩngĩcana, mangĩhĩngĩcana hĩndĩ ya Moi, ona we ũkugĩte we mwenyewe, ona mũndũ ũgwĩtagwo vice president mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ egĩtĩ-inĩ as a no vice president. Agĩcoka akiuma thirikari-inĩ ĩyo, araikara nja mĩaka Nĩ ngwĩra 10 maita kuma maingĩ. 1992, 10 years. Korwo no ũreke ndĩke, Waihũra rĩ, hihi no ũnyite ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa 2002 mũgathe Kĩbakĩ oire thirikari rĩ, na nĩ ona we nĩ waiga haha thĩinĩ wa TV ĩno rĩ, nĩ kwagĩire na ũgarũrũku. Ona mũrata wakwa wetwo Njenga nĩ aiga nĩ kwagĩire na ũgarũrũku, na andũ a Kenya magĩkĩra kanyamũ mũhuko na magĩtonga mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ, rĩu nĩwe wĩ kĩbara-inĩ, na maũndũ marĩa mothe angĩendire gwĩka e rungu wa mũgathe Moi rĩ, ndangĩahotire gwĩka tondũ nĩ mũnini wake. No hĩndĩ anengerwo kĩbara rĩ, agĩtwara ngari kũringana na kũrĩa ĩrĩ. Rĩu ngũcokeria kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ, gwa kahinda gaka mũndũ e kĩbara-inĩ rĩ, Nĩ mũgathe President Uhuru wa Kenyatta na nĩ hegũkinya kahinda Wakiri wakiri matanya marĩa twĩ namo. Ũtwĩtĩkĩrie tu. Deputy President Ũtwĩtĩkĩrie. Oe gĩtĩ rĩu mũkamũria atĩrĩrĩ, watwĩrire atĩrĩrĩ atĩ andũ nĩ magatonga matongete igana, watwĩrire atĩrĩrĩ athĩni aya rĩ nĩ ũkamarorereria mang'otore nĩgetha nao mokĩre. Makinyĩtie ha? Okay. Twanyitana no ndũngĩmũria tondũ nĩ gũtanyatanye. Waiyũra- Waiyũra- Gũtanyatanye. Waiyũra no mũhaka Waiyũra no mũhaka nũnge handũ. Njamba ya wĩra. Wakiri wakiri. Ũhe kahanya nyambe ndũnge ũndũ Wakiri ũmwe. Wakiri taramba ũrũgame tondũ wakiri mũrĩu nĩ arega gũcokia rĩ, kwĩna mũndũ ũngĩona tarĩ maheni twĩ namo tondũ nĩ ngũririkana mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ tondũ nyumĩte Nyĩrĩ akiuma na agĩthondeka kĩndũ gĩetagwo ngundi. He was not the principal assistant to Moi na akĩambĩrĩria kuga maũndũ make na agĩtuonia ũrĩa thirikari yake na ĩgĩ take 10 years, but here we have a principal assistant, mũndũ ararĩhwo mbeca nĩ thirikari, wĩna wabici ya thirikari thĩinĩ wa thirikari ũrauga ũgeka hau ti ũhinga wakiri Na Njenga. au ingĩongerera Waihũra njuge atĩrĩrĩ, first of all nĩ gũtige notion ĩno ya gũkorwo atĩ president nĩwe wĩkaga maũndũ mothe. President kwĩragwo the executive authority of the government of Kenya ĩbomagwo nĩ president, deputy president and the cabinet. Koguo president tuwe wiki ugaga na nikio gukoragwo kwina cabinet meetings na nikio guthondekagwo cabinet papers niguo thirikari ndĩkoragwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ nĩwe president, nĩwe ũkoragwo wĩ mũtongoria no nĩ cabinet. Na cabinet ĩyo nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, cabinet ĩrĩa ĩho kana ĩrĩa ĩtũraga ĩho ĩkoragwo nuthu ĩcagũrĩtwo nĩ deputy president na ĩno ĩngĩ nĩ president. Koguo matigatwĩre, matikagerie gũtũiya maitho kana gũtũigĩrĩra gĩtambaya maitho atĩ maũndũ marĩa marekĩka thirikari-inĩ rĩ matikoragwo magĩtuĩka me involved. That is ũguo nĩ gũtuĩka ingenious. Nuthu ya thirikari nĩyo ndakwĩra the executive nĩ cabinet nena nuthu yake kũu. Koguo rĩ okorwo he maũndũ angĩenda mekwo rĩ matwaragwo cabinet as cabinet, cabinet papers nĩguo ci discuss kuo. Koguo gũtirĩ ũndũ mwerũ angĩtwĩra agoka gwĩka atahotete gwĩka. Okorwo kwĩna failures thirikari-inĩ ĩno, he is part and parcel of those failures. Okorwo kwĩna success thirikari ĩno, he is part and parcel of it. Koguo ũrĩa tugire Koguo angĩkorwo thirikari ĩno nĩ kũgwa okorwo nĩ ndĩkĩte ũndũ rĩ unless oime ndegwĩthamba. Exactly. Na rĩu rĩ toguo ũhoro wa Kibaki, Kibaki ndarĩ deputy ya ndarĩ deputy wa Moi. Kibaki arĩ vice president. To the difference between the powers of a vice president and powers cia deputy president are totally different. Yeah. Ũrĩa economy ĩno okorwo ndauga atĩrĩrĩ na tũtige kũ ningĩ harĩ kaũndũ kangĩ ningĩ gatũmaga rĩmwe ngaigua thithi kana magigi tondũ wa kwĩrwo atĩ kĩrĩa tũrerĩrwo tũkarehwerwo rĩ tũtanetwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho rĩ no we thĩinĩ wa thirikari ĩyo rĩ nĩkĩ ĩno philosophy njerũ ĩroka kana economic model ĩno ĩretwo bottoms up rĩ ona ndirĩ ndahota kũmĩ understand. Na niĩ ndĩ njuge nĩ student wa economics na international business, ona ndĩrĩ o wakiri ndĩrahota kũ make sense. Njenga warega kwĩra mwanake wa kuma haha ũguo Gatanga wamũnengera wheelbarrow nĩkĩ ũtangĩciria ũraregete kũmũnengera mwatũ wa njũkĩ? Ĩ na rĩu njũkĩ kwanja rĩu rĩ gwĩciria maũndũ mangĩ different to gwĩka atĩ wheelbarrow warega kũmũnengera mwatũ na mwatũ ũigagĩrwo o handũ njũkĩ igatonya ndũciheaga kĩndũ ũkaruta ũkĩ. Maidia nĩ maingĩ no rĩu ĩno nĩ ĩno ya kũmenithĩria nakĩo ndoria wheelbarrow icio ndĩregete kuona cikĩheanwo Eldoret nĩkĩ kana Trans Nzoia nĩ kũ kũngĩ ciheanĩtwo na nĩcio nĩ ciheanĩtwo ikamba-inĩ kana iheanĩtwo kwa Baruya nĩkĩ cirarehwo gũkũ Central? Kaĩ ithuĩ nĩ ithuĩ Tuge kwĩna thĩna, especially rĩu no ngwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ right now COVID. Kũrĩ mũndũ ũrauga wanengerwo mbarũ rĩ, Njenga rĩ, nĩ ũkũmĩihũria matomoko, ũtinde ũgĩacũhĩria andũ na ũthondeke kanyamũ. No wakiri, ũngĩrora harĩ maũndũ maya mothe rĩ, na Njenga nĩ akorirwo agweta kaũndũ kau atĩ no Mũgĩkũyũ mũroge atũkane, tondũ mũndũ ndangĩathana Njenga Mũgĩkũyũ anyitanĩte. No ĩkendee tũmathabu tũnini haha. Ũngĩcoka 2013 rĩ, Raila Odinga wakiri arĩ na 43%, amisire 50 plus 1 na mũgwanja 6 point kĩndũ percent. Yo 2013. 2017 arĩ na 44%. Hĩndĩ ĩyo 2013 rĩ, Uhuru Kenyatta arĩ na 50.5. 2017 Uhuru Kenyatta had 54.5% or 55, 54.5. Raila Odinga had 44%. Rĩu wakiri kũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ mwetĩkĩra kũgayũkana, good enough, mũkorwo mwĩ burĩ Njenga, tondũ ta rĩu mũndũ ta Raila Odinga angĩcokanĩria 6 million ciake arabatara only 10 to 15% gũtuĩka president. Angĩcokanĩrĩria andũ acio ũrona mararia nake, kura iria arĩ nacio arabatara only kĩndũ 10 to 15% o kũrĩa akaharĩrĩra, atĩ kwahota gũgekorwo thikũ icio iratinda ikĩganwo cia gĩthurano, mwĩkore ona mwĩna kura cianyu mũrĩ burĩ, kwĩna mũndũ ũraingĩrire gĩtĩ gĩa president na kura cianyu iratuĩkire tũhũ. Mũta Raila Odinga just need maybe 5 or 6%, kana ona mũndũ ũrĩa aratosha nĩ aingĩra o mũkiugaga mũtirĩ atĩ mũrĩ aingĩ. Wakiri, kũngĩgakorwo kwĩna scenario ta ĩno rĩ, Mũgĩkũyũ rĩ agakorwo Mũndũ ũgwĩtwo Ihũra, nyambe ngũcokerera o harĩa ngwĩrie o kahinda hihi kahĩtũku. Ah, Mũgĩkũyũ rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũcio mũraria ũhoro wake rĩ, hena ciũria aroria. Ũririkana tũrĩ Agĩkũyũ. Hena ciũria aroria. Aroria atĩrĩrĩ, no ũcio ũngiuma na njĩra oke andute ũthĩni niĩ ndĩ naguo, no ũcio ũngiuma na njĩra anyandĩkĩre mwana wakwa ũtũraga nyũmba mĩaka 10 kuma na ena degree, no ũcio ũngiuma na njĩra one he narĩ karia gaka ndĩrendia no kongereke ciringi igĩrĩ kana ciringi ithatũ, no ũcio ũngiuma na njĩra magoti maya tũrarĩha manyihanyihe. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ arenda, na mũndũ ũrĩa wĩna anja ya ũhoro ũcio, ũcio nĩ Mũgĩkũyũ akahe kura, ti ũkabira, ti ũkabira. Na nĩ wega na ndaigua mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa aiga mũndũ aranyitĩrĩra thĩinĩ wa gĩũthi na nĩ mũrũ wa Njĩgĩ, onake nĩ oke, tũraiga othe moke meyarĩre harĩa tuone. No njoke harĩa hihi bara nginyo ũhoro wa rũri rwa kĩama, na ngwĩciria ũmũthĩ tũkwendaga twarie ũhoro wa ciama na hihi kahinda gagĩthira. Kĩama gĩothe nĩ gĩkoragwo na rũri, tondũ ti mũndũ wothe ũhotaga gũthoma wathiĩ harĩa ballot-inĩ na kĩama kĩa na rũri rwa UDA nĩ wheelbarrow, rũri rwa kĩndũ gĩtagwo ODM nĩ kĩndũ gĩtagwo njungwa, na rũri rwa kĩndũ gĩtagwo Jubilee nĩ ngeithi. Na nĩ ngwenda nginya kwĩra mũrata wakwa haha atĩrĩrĩ, na tondũ ndĩraiguire Jubilee na ODM nĩ mararongoria kũnyitana nĩgetha njungwa icio itwarwo thoko, no nginya ciĩkĩrwo thĩinĩ wa huruba wa hurubaro. Koguo no ndĩmũrie, ona makĩbanga ũrĩa marabanga, hihi mambe marie naniĩ ndĩ secretary wa kĩama, nĩgetha nyone hihi ũrĩa njungwa icio ikuo nĩ hurubaro itwarwo thoko. No ma nĩ atĩrĩrĩ, ciaca cia ũkabira mĩaka 60 itirĩ kũndũ ingĩtũtwara, na nĩ tũrete harĩa tũkinyĩte gwa kahinda gaka. Na koguo na kwĩragwo is only a fool who does the same thing again and again and expect different results, atĩ no hihi kĩrimũ gĩkaga ũndũ o ũcio rĩngĩ na rĩngĩ na ũgacokera gĩcia hihi ũndũ nĩ ũkũgĩa na ũgarũrũku. Na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, rekei tũcenjie rĩu mwathanĩre, tũtikũria ũhoro wa ũkabira. Njenga atĩ mũkabira ũyũ aimĩte kũ, Waihũra- ũyũ nake ũraima kũ. Reke tuige atĩrĩrĩ, na reke njũke haha nĩ tondũ hihi nĩ mũrangayakaya mũno na Ĩĩ, rĩkia. na hĩndĩ ĩrĩa mũraria niĩ ndĩ gentleman, ndimũkayakayagia. Njuge atĩrĩrĩ, mũgathe William Samoei Ruto araiga atĩrĩrĩ, aroka na philosophy ya bottom up. Kuoya andũ arĩa me kũrĩa thĩ amarehe na igũrũ. Niĩ nĩ ũndũ wa thikĩrĩria itũ rĩ, na andũ arĩa hihi matũrorete igũrũ rĩ, maroria atĩrĩrĩ, no ũcio wĩna mũgambo ũngĩ hihi mwegega gũkĩra ũcio, nake tũmũthikĩrĩrie. No twareherwo ũhoro wa ũkabira rĩ, tũtigũthiĩ, tondũ nĩ njugaga cukari wagĩa goro ũgĩagĩra mũgĩkũyũ na ũkagĩra mũnjaruo. Na mũndũ na andũ twathĩna gũthĩna mũgĩkũyũ na gwathĩna mũnjaruo. Koguo nĩ tũkinyĩte handũ tũgarũre meciria maitũ, tondũ ũkabira ũcio waihũra tũrageria kũrehe. Nĩ tuonete 60 years of independence ndũrĩ handũ tũtwarĩte. Ke tugerie gũcenjia nginya andũ tũkinye meciria, tũmarorererie atĩrĩrĩ, atĩ no ũkorwo wĩna mũndũ hihi nĩ wa mbarĩ cianyu, no angĩkorwo we ndarakũruta irima-inĩ rĩ, ũcio ataoga gũgũteithia. Na tũrongorerie atĩ reke tũcenjie nginya ciaca citũ cikorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũroka gũtũhea kura eta MCA, eta MP, eta president, nĩkĩ aratũrehera? Thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ andũ a Gĩkũyũ rĩ, nĩ aratũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio, kana hihi aratwenderia tu o ũkabira. Na hau, na nĩ wega tondũ twĩna kamweke hihi kega mũno ga gũkorwo twĩ haha TV ya National. Ke tũcenjie kuma ciaca cia ũkabira, tũthiĩ siasa cia kĩndũ gĩtagwo sera. Na nĩkĩo njĩrire mũrata wakwa haha, siasa cia ũkabira nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Tukwenda rĩrĩ, tukwenda rĩrĩ sera, na niĩ hena sera, hena sera secretary wa kĩama kĩa UDA, nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hena sera ya kĩndũ gĩtagwo bottom up. Twenda gũkĩigua atĩrĩrĩ, ke tũtige kũhũhio atĩ kwĩna hurumbarũ, ĩĩ nĩ maũndũ marĩa mangĩ. Ke tũigue atĩrĩrĩ, we-rĩ ararongoreria ũ? Bottom up ĩramaanisha atĩa tũtanathiĩ kwĩ wakiri Njeri? Cokera rĩngĩ. Bottom up rĩrĩa mũrauga sera cia bottom up nĩ kũmaanisha atĩa? Ũngĩrora thĩinĩ wa budget itũ ya bũrũri rĩ, nĩ tũgayaga mbia tũgacitwara maũndũ-inĩ ma infrastructure, mĩgithi-inĩ, barabara-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. No ũgakorwo atĩrĩrĩ, injini cia kĩndũ gĩtagwo uchumi itirĩ kũu. Injini cia uchumi ciĩ kũrĩa thĩ, tondũ andũ acio nĩo marĩhaga magoti. Na andũ acio tũkaiga atĩrĩrĩ, tũngĩgĩa na mĩtaratara mĩega, makorwo nĩo tũraroreria budget citũ, tũmakĩre thoko njega, tũmanyihanyihie magoti, tũmahe nginya marũni mahote gũkũria biacara ciao, mũrĩmi heo extension services, tũrore ũhoro wa iria, tũrore ũhoro wa macani, tũrore ũhoro wa kahũa. Tũngĩrongoreria ũhoro wa kũnyitĩrĩra mũndũ wĩ kũrĩa thĩ, wa mbere ũmenye ona magoti maya mekuo kana mathirĩ macio mekuo, igoti nĩ rĩararama na nĩtũhota kũrĩha mathirĩ maitũ. Wa kerĩ, wokĩria mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, ona aya angĩ othe mokaga mokĩrĩte. Ĩyo nĩyo ĩtagwo bottom up strategy. Na nĩyo kĩama kĩa UDA kĩrenda gũcenjia. No ndĩrakuga atĩrĩrĩ, wa mwega ũcio ta wa mũũru, twenda gũkĩigua atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo sera ya UDA ta kĩama, sera ya mũndũ wĩtagwo Jubilee na ODM rĩ nĩ ĩrĩkũ? Rĩu tondũ waihũra rĩ, tũtanoka kũrĩ we rĩ, Njenga, na nĩ njũĩ tũrĩgĩa na mweke haha rĩ, acio amwe maraganwo rĩ, they are beneficiaries of ũkabira. We nĩ wega kuga, rĩu ũkĩrora ũguo twĩna Njenga tũtirĩ ciana, tũrĩ andũ rĩu maikarangĩte marĩ hakuhĩ gũthiĩ retire, atĩ political coercion, either kũhũrana kana gũthama, mũndũ akahota gwĩkinyĩra. Nĩnjũĩ nĩwe mũno ciaca icio, no ũcio tu uma mũgambo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ Njenga, the next president, the between gatagatĩ ka ũguo mũthuri ũyũ ti wakiri aragweta, no hota gũgatuĩka ndũgatuĩka surprise, the next president akauma haha mũgĩkũyũ 22%, wongerere mũmĩrũ wake 6%, mwembu wake 3%, at 31%, tara mathabu. Mũbaruya e 14%, Mũjaruo e 13%, Mũkalenjini e 12%, Mũikamba e 11%. The next president nĩ mũndũ ũkahota gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ ici. Rĩu na Njenga reke ngwĩre, nĩ tũtige ũhoro ũyũ wa gwĩtua holier than thou. Tũthondeke atĩ siasa cia Kenya na siasa cia thĩ yothe cikoragwo cirĩ tribal. Nĩ ũkabira. Ũmũthĩ reke ngwĩre, thiĩ bũrũri wa ĩtagwo Israel. 5% ya Israel ya inhabitants ya Israel nĩ Arabu. Ũnyonie prime minister ũkauma kũu ũguo, aume Mũarabu atuĩke prime minister wa Israel. Ndakwĩra Great Britain, na ĩyo nĩ historical fact na ũceke. Nĩkĩ matarĩ makorwo mena prime minister umĩte Scotland kana Ireland kana Wales? Rĩu nĩkĩ kũratuĩka ũkabira rĩ atĩ nĩ mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ nĩwe mũkabira? Nĩ Woro narrative- nĩ Kalonzo narrative arũgama atĩ president tondũ rĩ. ndũngĩona ũingĩ thĩinĩ wa ũkabira kana kabira rĩa umĩte, nĩkĩo tũrerwo tũtige na ũhoro wa ũkabira. Ũcio reke ngwĩre, kĩĩ gĩakwa rĩ gĩtagwo Mwangi rĩ, kĩrakinyia mĩaka 30, kĩroka kĩranjĩra nĩ kĩrenda kũrua. Ti niĩ ndakĩũria, ũcio nĩguo ũndũire witũ, ũcio nĩguo ũgĩkũyũ wake. Nĩ oĩ atĩrĩ, akinya handũ Ndũnakĩũria hana rĩ, nĩkĩo kĩrokire gũkwĩra. Ĩni kĩnjĩra holiday ĩno ĩngĩ nĩ gwĩka atĩa. Ũcio he maũndũ marĩa me maitũ matangĩcenjia. No ũguo wauga atĩrĩrĩ, ndakũiguithio haha rĩngĩ, ndakwĩra historical fact, what is tested, nĩ atĩ Kenya yatheremire mũno hĩndĩ ya mũndũ wetirwo Jomo Kenyatta, hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru. Gatagatĩ-inĩ kau rĩ, nĩtuonire kũrĩa twacokirio, tukianjia kinya kũigua inyuĩ ngwĩciria ndiũĩ kana Njenga mwakeirwo iria rĩa Nyayo. Mwaheo iria rĩa Nyayo rĩgĩtuĩka nĩ rĩa tũ baba matwaraga iria KCC, matiarĩhirwo mĩaka na mĩaka. Ciaca iria cia gũka atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũhoro wa ma kahũa macani maninirwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ũkuona bwana Munya mageretie mũno gũthondeka ũhoro wa macani macoke harĩa marĩ. Niĩ nĩ ndĩ kamũgũnda ka macani na ndingĩkwĩrwo na nĩ mbeca cigana kĩrĩa gathondeka, ona gatingĩthomithia mwana. Rĩu maũndũ mau rĩ, nĩ marathondekwo nĩ ũrĩa wĩho ĩ. Mũrerwo atĩ he mũndũ ũngĩ ũgoka athondeke macani mau makĩria ma ũrĩa mũgũthondekerwo gũkũ. Nĩkĩ tũrenda kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũgĩkũyũ nowe mũthĩni? Thĩna wĩ bũrũri-inĩ wothe. Nĩ tũtige gũkorwo atĩ Mount Kenya nokuo tũroka kwĩrwo gĩkĩrĩa. Covid affectĩte andũ othe. Waigua mĩkawa 10 nĩ yahingwo Nairobi, ũmenye arĩmi arĩa maratwaraga waru kũu, arĩa maratwaraga ngũrwe ciao kũu ũguo nĩ makati. Koguo to mũgĩkũyũ no gĩkorwo ĩno bottom amwĩkĩre no gũkũ gwitũ rĩ, ke tũtangĩcokania tũcokanĩrĩre twĩ rũrĩrĩ, twĩcirie atĩrĩrĩ, nĩkũ tũrathiĩ? Na nĩguo njugire atĩrĩrĩ haha, ũrĩa ũkũhota mũgĩkũyũ ũrĩa ũkumĩra na rauga niĩ ndĩrakĩrongoreria mũthuri ũcio wĩtagwo Jimmy Wanjigi, nĩ oĩkaine ũndũ aneka ũhoro wa gũthondeka strategy, ona strategy ya Jubilee, Ruto kũnyitana na Uhuru, arĩ one of the people mamĩthondekaga. Nĩ mũhũri wa biacara. Okorwo nĩ ũhoro wa magoti, nĩ tũtige kwĩciria atĩrĩrĩ atĩ president nĩwe president nĩ okagĩra ũhoro wa kuongerera magoti. Magoti mongagĩrĩrwo nĩ mbunge, na nĩ ũronire the other day makĩrega kuongerera magoti ma kĩrĩa ma nĩ mũtu kana nĩ cukari. Nĩ mũgate na nduthi. Ĩni akĩrĩ parliament ĩkĩrwo ĩna power ĩyo, parliament ĩkĩrwo ĩna power. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ igoti rĩa maguta rĩ igũrũ, hena road toll, hena ya mũgithi, kĩ akĩrĩ parliament yagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Na rĩu rĩ, ũyũ mũnini wa president rĩ, ndarĩ na MPs mangĩrehe amendment ta ĩyo kũrĩa bunge ĩregwo. Na ndĩrona ta ũmũthĩ mũbunge ũmwe angĩtonya kũrĩa athiĩ parliament atware amendment ya kũruta igoti rĩa maguta rĩ, ĩrĩ ikũrũkio nĩguo maguta mathiĩ thĩ rĩ, nĩ ũrona ambunge aingĩ magĩka atĩ makĩrega kũmĩhĩtũkia. Wa kerĩ, ũngĩkorwo atĩ mũnini wa president areciria atĩ e mbere kana kĩrĩma gĩ thutha wake nĩ tondũ wa ambunge arĩa meho rĩ, ambe ndĩmũririkanie atĩ 80% ya Mount Kenya ndĩcokaga mbunge. Koguo ũngĩkorwo acio nĩo abangĩte atĩ nĩo me thutha wake atĩ e mbere rĩ, kĩgĩna kĩa 80% kĩao gĩtigacoka. Koguo okorwo acio nĩo maratũma ecirie, ambe ecirie ũndũ ũngĩ. Wa kerĩ, mũrata wakwa atinda akĩaria ũhoro wa technology, information age, na ndĩnjĩrĩga gũgĩikĩria kanyamũ thimũ-inĩ yaku karauga ũhoro wa durable democracy. 70% ya maũndũ marĩa makoragwo me haha tũrauga atĩ me mtandao-inĩ rĩ, nĩ ma maheni. Kana nĩ half truths. No tondũ tũrĩ igũta mũno tutihotaga gũthiĩ kũ interrogate kĩrĩa tuona rĩ, nĩkĩo andũ maraheneka. No wathiĩ kũrĩa thĩ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ tofauti. Reke mwĩcirie ũrĩa gwĩka atĩ andũ a Kĩambaa rĩ marathiĩ gũikia kura next week, in a few days time, in 15, in about Nĩ mweri 15. Tarĩki 15. 15. Ĩĩ. Reke ngwĩre rĩu ũtathiĩte kũrĩa ground atĩ we nĩ ũrĩa ũrona mtandao-inĩ rĩ, ĩĩ ndĩrona mtandao atĩ nĩ atĩ UDA nĩ ĩraiguĩkana rĩ, reke ndikuga atĩ nĩ kũ wipe out, no njuge ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Kĩambaa matirĩ mariganĩrwo nĩ ũhoro wa 1st January 2008, kanitha wa KAG Church Kĩambaa. Wakiri, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa Kĩambaa, hihi wonete atĩa kwa ũiganania, tondũ Njenga ngwĩciria Njenga nĩ agĩcemanagia na andũ, we nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kambĩni, kũrathiĩ atĩa ũhoro wa Kĩambaa? Tũgĩtiriha. Thengiũ mũno. Wa mbere nyambe njoke andũ a Kĩambaa ngatho, tondũ rĩrĩa twambĩrĩirie campaign cia Kĩambaa twekire kĩndũ gĩtagwo opinion poll, na mũndũ ũgwetwo Njama arĩ mbere mũno na 58%, na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Wanjikũ arĩ na 36%. Na thutha wa gwĩka campaign wiki irorete ta 4, gĩthiĩ nĩ kĩgarũrũkanĩte, tondũ as of late opinion poll ĩrĩa yekirwo Friday, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ena 60%, nake mũndũ ũgwĩtwo Kariri Njama ena 36%. Koguo reke njuge maũndũ nĩ maracenjia, na nĩkĩo rĩngĩ no nyende gũcokia andũ a Kĩambaa ngatho, tondũ nĩ kuona ũrĩa mũtaratara ũhana, tondũ bottom up strategy nĩ ĩramaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ mao. Wa kerĩ ngĩrĩkia, no nyende gũcokeria andũ a Gatanga ngatho mũno, makĩria makĩria coordinators aitũ a kĩama kĩa UDA arĩa marathiĩ na mbere kũ register members. Ndĩmacokerie ngatho, police station coordinators, ward coordinators, county coordinators, ndĩmacokerie ngatho tondũ Gatanga nĩyo ĩ mbere ũmũthĩ thĩinĩ wa Murang'a yothe gũkorwo atĩ nĩ tũrĩnjĩcĩte andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndĩreciria rũciũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho Njenga na Waihũra nĩ gũtũhe kamweke gaka twarĩrie andũ aitũ, tũkĩmere tũkĩaria maũndũ ma bũrũri. Kwĩragwo harĩa maũndũ maingĩ ndeto ĩtũmagĩrwo na mĩario, na koguo andũ maranĩirie, kwĩtagwo kwaranĩria nĩ kwendana. Njokerie nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtũhe kamweke gaka twaranĩrie. Asanteni sana. Asante, ngatho nyingĩ mũno. Wakiri Njenga, tũkĩrĩkia. Ehe, niĩ no ũkĩra andũ a Kĩambaa ũguo ndauga, na mũndũ wĩtagwo Karĩri Njama wa kĩama kĩa Jubilee, tuge mbere mũno nĩ tuge na opinion poll ici twanakĩona ũrĩa cianagĩthiĩ na mbere, citwĩraga maũndũ mama mũno, na ĩkũ depend nũ nĩ poll ĩyo yekwo nũ, tondũ no ngĩgĩte andũ akwa, gĩkorwo andũ arĩa ndahũrĩra thimũ no andũ a gwakwa nyũmba rĩ, na ĩkorwo opinion ĩrenda nyonekana kana ndĩ mwega rĩ, andũ a gwakwa nyũmba nĩ makuga ndĩ mwega. Nĩ tuge Kariri Njama kuma rĩrĩa acindirwo nĩ mũndũ wetagwo the late Koinange in ithurano icio ingĩ, ndaumire Kĩambaa. Nayo ũcio nĩ ũhoro wa ma. Noguo kugaga kũrĩa kwao kwa mbarĩ ya Kĩhara rĩ, kũu ndigwĩciria hakĩrĩ mũndũ ũngĩhota gũ scratch. Na nĩ njokete, nĩ thiũrũrũkĩte wodi icio ciothe ithano cia Kĩambaa. Na ngwĩciria Karĩri Njama e mbere mũno. Na tuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa the late Koinange ekĩire Kĩambaa na bũrũri wothe, tondũ menye nĩwe warĩ chairman wa security committee ya kũrĩa bunge, na during his term nĩ wona atĩ kinya ũhoro wa terrorism, na nĩguo ũratũhometie mũno, nĩ ũthiĩte na thĩ. Ingĩhoya andũ a Kĩambaa matige gũtuĩka excited nĩ tondũ wa wheelbarrow, mamenye atĩ ũcio ũikarĩte nao ona atarĩ mũmbunge na ndarĩ auma kinya akanjĩrĩria foundation ya gũteithagia andũ a Kĩambaa atarĩ mũmbunge rĩ. Ũcio nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo gĩtĩ-inĩ kĩu ũguo, na ndĩ nama atĩ andũ a Kĩambaa matikũriganĩrwo nĩ ũguo. Njoke ngĩrĩkĩrĩria njĩre mwĩroreri kĩno Inooro TV kĩmũrĩ mwendere o ũguo na mwendere gwĩkinga na mũrimũ ũyũ ũretwo wa COVID kinya ithuothe tũkorwo twĩ vaccinated. Asanteni sana. Asante. Thank you. Ngai witũ amũrathime inyuothe na amwaramĩrie mĩhaka. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ tũkenaga nĩ rĩrĩa twamwĩta na mũgetĩkĩra gũka, na nĩ tũkenaga mũno especially rĩrĩa twĩna inyuĩ tũgathikĩrĩria, tũgatũra na meciria na ũgima mũnene mũno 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 to tona kĩrehe angĩ ũkona ũyũ egũthiaga kũnyita ũrĩa ũngĩ mũmero, tũkamba kũrũgamia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Tũrĩkĩria njamba ya wĩra tũgĩthagumia. Na tũkwenda mũkorwo mũkĩaria oro ũguo tũraria, andũ matige kũmenana, na mũno kwĩra mbeũ njĩthĩ ndũgaikagĩrio tũ bado ũkaruma thu. Kũrĩ andũ oru mũno. Mũno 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 mũno, egũkũnyitithia kuohithie na mũtino ũgĩkorwo no taritari wĩ nayo, nĩ megũgũthĩnia. Ndũgahũthĩke ũrũe mbara iria ikwĩgiĩ we mwene. Siasa njega ĩkorwo ndũrarũgama rĩ, ũgakorwo ũkĩnyita ũyũ mbaru kana ũyũ, andũ matũrane meciria. Mũthuri ti mũrĩgu arauga niĩ ndĩ wa UNDA na akarehe ihoto ciake. Mũthuri ti wakiri Njenga ararehe ihoto ciake, akauga nĩ wa Jubilee. No anga mararũa o tauma, tũgũcoka tũthiĩ tũnyue cai nao na tũtheke mũno. Ũguo nĩguo mwagĩrĩire gwĩka. Tiga ndũgecirie atĩ candidate ũyũ atĩ wathura atĩ agakomaga gwaku, gũtirĩ. Ona icicio igakorwo irĩ njirũ na arangĩrwo rĩu ũrĩa gũthiaga Njenga. Ĩĩ, nĩ ũthamaki aretha agĩthũkũmagĩra andũ ake. Andũ aya matigatũme mũrũe atĩ gatagatĩ-inĩ, atĩ nĩ mũrakĩrũa gatagatĩ-inĩ ka andũ aya moke na mũno. Andũ a Kĩambaa Njega, tũkũmera ũũ, ũigĩrĩrĩki nĩ wao wa gũthuthuria candidates acio, tondũ nĩ erĩ mũgaicukĩra mũtĩ, mũgacuka mĩtĩ harĩ mũndũ ũrĩa mũrona kũmũteithia ekũmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ na kũrĩa mwena wa mũgũgo naguo. Ũguo nĩguo Njenga, gũtirĩ mwana ũkoragwo na kura. Ũkoragwo na kura mĩaka 18. Ona kinya 18, thirikari yugaga we wĩ mũndũ mũgima. We mũndũ mũgima, mũthiĩ mwĩthurĩre atongoria anyu. Ithuĩ ũrĩa tweka haha no kwaria na tũgakĩigua wega ona ithuĩ nĩ gũkĩaria, no nĩwe ũgathiĩ gũcuka mũtĩ ũhoro wa gũthura mũtongoria. Tukiuma na wakiri Edward Mũrĩu na ningĩ wakiri Njenga Mwangi. Mũthenya wa mũthĩ hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge na Michael Njenga naniĩ. O tũgũthiĩ na mbere ithuĩ na kwaria, tũroigire tũkwaria nginyagia rĩrĩa Jesu agacoka. Twarie nginya ithire. Ĩni na bunda ciĩkĩrwo nguo. Ũndĩrenire atĩ ĩkĩrwo mũbuto na ĩkĩrwo cardigan. Tũgĩtiriha na mũthenya wa rũciũ Njenga, tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ absence ya fatherhood, ya mũthuri harĩ gũkũ harĩ kũrera mwana wa kahĩĩ. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na Dr. Jani na Reverend Wangoto, nĩo tũgakorwo twĩ nao mũthenya wa rũciũ tũkĩramata mũno na mũno, tũkaria ũhoro wa mwana wa kĩhĩĩ wa mũgĩkũyũ. Tũtingĩhota kwaria ũhoro wa mũnjaruo kana mũkarenjini kana mũikamba, kũrĩ ũrĩa mareraga ciana ciao, no ithuĩ harĩ mwana mũgĩkũyũ wa kĩhĩĩ tũkũmũrera atĩa? Afilipi 3 kamũhari ka 7 ĩroiga, no rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ nĩ ma bata, rĩu ndĩmonaga me ma tũhũ nĩ ũndũ wa Kristo. Marĩa ndatuaga nĩ ma bata. Maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ nĩ ma bata, rĩu ndĩmonaga me ma tũhũ nĩ ũndũ wa Kristo. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno mũno. Kumanagia na haha, tukauga mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia na kĩa Jehova Ngai amũrathime. Reke.